Tuikarĩte haha na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Na gavana, ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ me matatũ. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kasũmba, tondũ mũtaratara ũcio kũringana na ũrĩa gavana atwĩra nĩ atwĩra athira mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũhiũhia ngwatĩro thĩinĩ wa bũrũri. Koguo ka chonjo ũrie kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo, namba nĩ 0 7 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Gavana, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Ndathoma ngathĩti ĩno kamũira tũkinyĩte ũhoro wĩgiĩ kasũmba, ndathoma ngathĩti ĩno ya The Standard rĩ, ngona karatathi ka namba 8 kaugĩte atĩrĩrĩ, thirikari yaku nĩ ĩrenda kuongerera marĩrĩ marĩa makoragwo thĩinĩ wa Kiambu kuma 1,100 nginya 3,500. Ũhoro wĩgiĩ ũrigitani thĩinĩ wa Kiambu nĩ ũrehete thigithigi mũno. We wĩ on record ũkiuga atĩ mũno mũno thibitarĩ iria cikoragwo ci Kiambu, andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa makoragwo makiuma kaunti iria irigicĩirie kaunti ya Kiambu. Wa mbere tamba ũclear air ũhoro wĩgiĩ ciana iria 60 ciĩragwo nĩ ikuĩte thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu, tondũ nĩ tuonire riboti icio. Wa mbere, riboti icio kweli nĩ ciatangathirwo ũguo na igĩtangathwo na njĩra ya mahĩtia. Ũcio nĩ wa mbere. No statement ĩyo yakiumĩte wabici ya No, ndĩrenda gũgũtarĩria ũma. Ti ciana search atĩ ciana aingĩ ao nĩ ciana nĩ cia iria itarĩ nginyu. Ingĩ nĩ andũ maroka thibitarĩ makĩte gwĩka abortion. Rĩu igakorwo nĩ ciana cikiuma rĩ ti nginyu. Ingĩ cina kilo ta 500, ingĩ mena giramu 500, ũngĩ ena giramu 600. Rĩu koguo maciaragwo matarĩ akinyu na agaciarwo rĩu agakorwo e thĩ mũno, ti mwana rĩngĩ ũngĩ survive. Na agakorwo atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa acio angĩ rĩ nĩ mekwanjĩrĩirie process thibitarĩ ĩngĩ, ehĩrwo rĩ thibitarĩ icio tondũ nĩ cia private rĩ cikamũtũma Kiambu nĩgetha rĩrĩ aumanĩre Kiambu, ũhoro ũcio umanĩre Kiambu, gĩkuũ gĩtikarekonderwo, gĩkuũ gĩtikarekonderwo thibitarĩ yake. Na tondũ Kiambu taũni he thibitarĩ nene nene makĩria ma 10, thibitarĩ icio ciothe itikoragwo na newborn unit. He facility ĩrĩa ya Kenya incubators rĩu na kũndũ natharĩ ya ciana kũu gũtikoragwo, gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩ Kiambu tiga Thika level 5 na Gatũndũ level 5 cikoragwo na facility ĩyo. Rĩu koguo thibitarĩ ici ci Kiambu ta 10 magĩa na mũndũ ũkũheagwo mwana, mona ũhoro ũcio ndũrathiĩ wega atũmagwo Kiambu. Haya, tiga ũguo harĩ andũ angĩ megũkorwo ciana, mũndũ akĩheo ciana kana aheirwo ciana ta rĩu na gũkũ na Mathare tondũ kana na gũkũ Kariobangi Nairobi Eastlands, mwana arehirwo na matatũ, angĩ marehirwo na boda boda kuma kũndũ na kũndũ na kuma kinya rĩngĩ facility citũ o Kiambu county ĩrĩ kũndũ kũnene kũrĩa gũtarĩ facility ya newborn unit cia kũrĩ ĩrĩa ya kũrinda ciana. Rĩu koguo rĩ kĩciũ gĩkinya gũkũ Kiambu rĩ ĩgakorwo atĩrĩrĩ ĩkinyire handũ mandagĩtarĩ matangĩhotire gũteithia. No ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ti ciana iria ũrĩa mataheanire ũhoro mwega rĩ nĩ atĩ ti ciana iria ciarĩirwo ci thibitarĩ ya Kiambu. Ũguo nĩguo ngwendaga ũnyite na nĩguo ndĩrenda andũ manyite, na nĩkĩo ũronire ũhoro ũcio wathira ũguo ũrathirire, tondũ MPs arĩa mokire kũrĩa matongoretio nĩ Sabina Chege na mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba moka kũrĩa rĩ, ũma ũrĩa makorire rĩ makorire atĩrĩrĩ, ciana ici iria rĩu ikuagwo na ti ciana nĩ process ĩyo rĩngĩ ya abortion, nĩ ciana iria itarĩ nginyu, nĩ ciana iria ingĩ ciciarĩtwo ci kĩndũ matangĩhotire gũteithia ndagĩtarĩ, na magĩkora nĩ kũrarutwo wĩra mwega mũno, very busy, na magĩkora atĩrĩrĩ ciana iria ingĩ kũu natharĩ iria iratangĩrwo na irathi wega mũno, twakorire ciana 66, 66. Ĩ wĩra mũnene mũno mũrute na andũ ũhoro very serious ũndũ ũrĩa makorire kũu. Nĩkĩo gũtarĩ mũndũ wahotire gũkondemu ũhoro ũcio. Nĩ wonire othe moka masapotire mandagĩtarĩ makiuga wĩra ũrĩa ũrarutwo wĩra mwega. Still board ya mandagĩtarĩ ya ministry ĩrĩa yokĩte gũchunguza nĩkĩo ũrona ĩkirĩte, tondũ yakorire atĩrĩrĩ ti kesi cia nĩ kesi cia ripotirwo na njĩra ya gũcambĩrĩria na njĩra ya mũndũ ũrenda gũtũcambĩrĩria, tondũ still nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ mekwenda kwĩroraga mũno ũhoro wothe. Andũ mara twist ta rĩu makĩripoti maũndũ moru Kiambu rĩ. Tweka ũndũ mwega rĩ. Tau uguo tondũ ithuĩ tũtirarĩ na strike Kiambu nĩ twaririe na nurses. Rĩu nĩgetha ũhoro ũcio tũtigacaini mũno rĩ. No mwaka tũngĩretheirwo kanyamũ ga gũtũhaka ndoro. Nĩgetha kuonania atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ wĩra mũru ũrarutĩka. Nĩgetha kĩrĩa tũngĩagetha mbica yagĩre atĩ Kiambu no wĩra ũrarutĩka rĩ. Ndĩrenda gũkwĩra nĩkĩo tũragũthirwo kĩ na ũhoro ũcio atĩ gwĩ ciana irakua. No rĩu rĩ. No nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ reke ngwĩre Mbũrũ. Ũhoro wa ũma wĩ bata mũno. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo andũ arĩa marokire MPs nĩ maraheanire ũhoro mwega na nĩ gũka marokire rĩ. Andũ bodi ya mandagĩtarĩ nĩ ĩrerehire na maraheana ũhoro mwega rĩ. Aya mena gũkũ nja matakinyaga kũu rĩ. Maraheana ndeto irĩkũ? Na nĩkĩo ũronire atĩrĩ kinya andũ a magathĩti. Niĩ nĩ mokire ngĩmaingĩria kinya kũu. Na maingĩra kũu na nĩkĩo wonire kinya kwanjĩrĩria hau matiandĩkire riboti ĩngĩ njũru rĩngĩ. Tondũ nĩ meiguire ũhoro wa ma na makĩiguĩra kũrĩa arĩa thibitarĩ yenyewe na atharĩ yenyewe kũrĩa ciana ikoragwo. No rĩu rĩ nĩkĩo ũronire ũhoro ũcio ũthirĩte na njĩra ĩyo. Very good. Rĩu no rĩu governor rĩ he maũndũ mamwe marĩa nĩ we nĩ wĩtĩkĩrĩte thirikari yaku nĩ ĩtĩkĩrĩte na andũ arĩa me thirikari-inĩ yaku nĩ metĩkĩrĩte nĩ kũrĩ na congestion. Kwĩna andũ aingĩ. Na nĩ kaũndũ twarĩrĩirie nginya last year. Ũcio ona ndũrĩ na dispute. Haya, rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũtingĩgĩtũra gavana twaragĩrĩria ũndũ ũmwe. O hingo twarĩrĩria ũhoro wa Kiambu tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ congestion. Na ngona haha mugĩte atĩrĩrĩ nĩ mũkuongerera capacity ya itanda kuma 1,100 nginyagia 3,500. Tamba twerethere ũhoro wa mũtaratara ũyũ. Aya rĩu mũtaratara ũyũ huana atĩrĩrĩ wa mbere tũgĩthurwo he thibitarĩ inya cia level 4 cianjĩrĩirie gwakwo cigakorwo nĩ ciarũgamĩte. Haya ciambĩrĩirie na hena Thogoto wa Ngigĩ Tigoni nĩwanyita na kũrĩa Rari nĩwanyita Rukuma nĩwanyita rĩu ciothe icio ciarĩ inya na ciarĩ ndũgamu. Rĩu rĩ icio rĩu nĩ twarĩhire ma contractor na ikĩanjĩrĩrio na ciothe ci final stage. Ta rĩu ya Tigoni already kinya nĩ ngite nĩ plaster ĩrahũrwo. Ũngĩthiĩ wa Ngigĩ nĩ ũgũkora ĩyo ĩngĩ nĩ ngoroge kinya second floor. Ũthiĩ kũrĩa Rukuma nĩ ũgũkora nayo nĩ ngoroge kinya ona ĩyo kwanja rĩu nĩ manjĩrĩirie kũgita ĩrĩa ya Rukuma ĩrĩa ĩthiĩte kahora hanini contract ũcio na nĩ tũrenda kũmũcenjia rĩ nĩ kũrĩa Thogoto. Actually tũmwete notice ya kũmũcenjia tondũ twamũrĩhire na maita merĩ na ndacokaga ground. Twamũrĩhire mbeca ciake ciothe iria twakorire na thirĩ na ndacokaga ground. Rĩu nĩ tũradecidire tũkanje contract ĩyo yake tũheo contract ũguo. Rĩu icio nĩ inya. Tambatie kidogo nĩgetha ũnjokerie kĩũria gĩa atĩrĩrĩ nĩ mũrĩhĩte mbeca already gwĩ contractor tondũ mathĩna marĩa mothe ndĩrona maungumania haha gavana rĩ mara involve contractors gũkorwo marĩhĩtwo mbeca na matirarĩkia wĩra. No mbeca Wanjikũ nĩ arĩhire. Exactly. Na ona ndĩrĩ ngwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũhoro wa mwako rĩ no mwaka mũndũ akorwo akĩrĩha akĩrĩhwo nĩgetha ahote gwaka. Nĩguo. Rĩu koguo ithuĩ twakorire andũ marĩ na certificate ciaikarĩte kahinda kanene matarĩhĩtwo makarũgamia mĩako na rĩu twarĩrĩria nao rĩ gwĩtuĩka no gwĩkorwo atĩrĩrĩ the only logical thing the ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ tũmarĩhe nĩgetha mathiĩ na mbere. Koguo kĩrĩa mwarĩhaga nĩ thirĩ. Twarĩhaga thirĩ ũrĩa marĩ naguo already ũrĩa wa satisfied. Na rĩu rĩ nĩkĩo ndakwĩra amwe ta rĩu thibitarĩ ya Wangigĩ nĩ ĩrathiĩ wega. Wathiĩ Tigoni nĩ kũngĩ nĩ ngite already nĩ plaster ĩrahũrwo ĩyo ĩtigarĩtie kĩndũ kĩnini is about 90%. Wathiĩ kũrĩa Rukuma ĩyo already nĩ kũgitwo ĩragitwo. Na rĩu na ithuĩ rĩ niĩ tondũ Gĩthũngũri kwarĩ thĩna mũnene gwĩ thĩna mũnene mũno wa thibitarĩ kinya ũmũthĩ. Gĩthũngũri rĩu as a sub county nĩ twambĩrĩirie project Gĩthũngũri na nĩ project nene mũno tondũ nĩ nyũmba ĩgakorwo na capacity ya itanda 3,000. Na nĩ ĩrĩa rĩu kũririkana ndetĩte first lady atũlaunchire na nĩ project ya 800 million 800. Na nĩyo tũrenda tũkorwo tũ establish cancer center. Tũrenda ĩkoragwo nĩyo cancer center ya Kiambu na nĩ thibitarĩ ndakwĩra nene mũno. Rĩu ĩkorogetwo ĩ ngoroba ya kana ĩtigarĩtie gũkorogwo tu maita merĩ nĩgetha ĩgitwo. Rĩu koguo nĩ twarĩtie na contractor na nĩ tũramũrĩha wega. Tũgĩkinyia mweri wa 7 we 8 nĩ egũkorwo arĩkĩtie structure yothe. Koguo tũrenda gwĩkinya December nĩ tũĩ nĩ egũkorwo arĩkĩtie. Na thibitarĩ icio ciothe believe me gwĩkinya December ciothe nĩ igũkorwo irĩkĩte. Na ndĩna ma ĩyo ya Tigoni na ya Rukuma na na ya gũkũ Wangigĩ na kũrĩa Thogoto icio nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie na tũgekĩra itanda. Haya ya nĩ tũrambĩrĩirie ĩngĩ bado kũrĩa Bibilioni Ngarariga ona no thibitarĩ nene ya itanda 150. Haya nayo ĩyo nayo no ĩgũkorwo ĩrĩkĩte by the end of December. Koguo gwĩkinya mũico wa December nĩ tũgakorwo twĩna capacity ya kuma itanda ingĩ tũkũhota kuongerera kĩndũ 1500 kinya 1800. Still thibitarĩ ya Thika level 5 tũgĩũka nayo ndĩarĩkĩte 100%, twamĩkorire about 85%. Rĩu nĩ yarĩkire, nĩ ĩrekĩrirwo lift, nĩ lift rĩu nĩ ĩrekĩrĩtwo kinya air condition. Theatre ciothe nĩ twambĩtie kũmĩiyũria itanda rĩu. Rĩu koguo Thika ĩyo ika rĩ nĩ tũkuongerera nakuo itanda 275. Nĩ wanyita? Rĩu itanda cia Thika peke yake irĩkoragwo kĩndũ 580 capacity ĩrĩa rĩu tũrongerera. Rĩu tũkona rĩu kuma nĩ tũkũhota kuma itanda iria tũrakorire Kiambu thibitarĩ cia gũkomwo 1100 na tũkinyie 3500. Tondũ rĩu thĩna ũyũ wa congestion ũkaga kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu gũkũ Nairobi arwaru a Nairobi arĩa aingĩ mokaga Kiambu tondũ gũkũ gũtirĩ thibitarĩ nyingĩ iraigana andũ, tondũ thibitarĩ ya gũkũ Nairobi no ĩrĩa ya Mama Lucy na Mbagathi na Kenyatta na Kenyatta. Ĩ thibitarĩ cia gũkomwo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ andũ aingĩ mapuribaga gũka Kiambu na Kiambu rĩ ona nĩkuo very convenient. Ta rĩu andũ a Eastlands yothe rĩ gũka Kiambu rĩ nĩ raithi kinya gũka gũkĩra gũka Kenyatta. Ĩ tondũ ngari kũrĩa kwanja gwĩthiĩ Kiambu gũtirĩ jam. Ũrariginyũkĩra bypass rĩu Kiambu nĩ very convenient na magacoka magakorwo atĩrĩrĩ no igua nĩ thibitarĩ cia thirikari. Rĩu koguo mũndũ okĩte kũrĩa rĩ rĩu bado nĩ kwa thirikari no akenaga. Harĩ na argument rĩu koguo rĩ na ngwenda gũkwĩra gũtirĩ ũndũ mũingĩ tũngĩhota gwĩka tondũ arwaru matigiragio megũkinya thibitarĩ rĩu nĩ atuĩka wanyu. Watho ugĩte ndũngĩingata mũrwaru kuma thibitarĩ ya thirikari. Exactly, mũrwaru egũkinya kĩhingo-inĩ nĩ wa kũu rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũruta. Ũrĩa tũreka rĩ na nĩ twĩna mĩario na ministry na nĩ twambĩrĩirie already tondũ kinya nĩ tũrehete Minister Cecily Kariuki tukamũrũria kũu guothe na twĩ kĩongo kĩmwe mũnyaka mũnene ithuĩ tuothe twĩ kĩongo kĩmwe na twĩna support ngwenda gũkwĩra ya First Lady ũhoro wa ũrigitani Kiambu na nĩ atũpromisĩte nĩ egũtũteithia mũno mũno kinya president yo nake we mwenyewe nĩ egũtũteithia tondũ kinya ta thibitarĩ ĩyo ya Gĩthũngũri nĩ atwĩrĩire mbeca egũtũteithĩrĩria through the national government. Ndwaigua nĩ project ya 800,000,000 nĩ augire we nĩ akũruta 500 na ithuĩ tũrute 3 ta county. Rĩu koguo rĩ ũrĩa tũreũria ministry rĩ nĩ matũteithie gwĩkĩra kũ equip thibitarĩ ici citũ, matũteithie gwĩkĩra itanda, matũteithie kũgũra macini cia theatre na equipment ciothe iria tũrenda thĩinĩ wa thibitarĩ na negotiation ici ithiĩte wega mũno. Na ta rĩu Kiambu yenyewe rĩ thibitarĩ nĩ tũrenda gwaka block ĩngĩ tondũ thĩinĩ wa Kiambu rĩ ũmenye nĩ thibitarĩ ya hĩndĩ ya ũkoroni rĩu nĩ kũgucĩrĩrio ona nĩ kũgucĩrĩrio gucagĩrĩrio rĩu gũtirĩ block njega ĩrahota gũkua andũ aingĩ oro rĩmwe wega. Rĩu koguo rĩ ona Kiambu thibitarĩ rĩ twĩna plan na actually ona nĩ gũcorwo ĩracorwo rĩu ĩ final stage tũrenda gwaka block ĩmwe nene ya gũkua andũ aingĩ oro rĩmwe na tũcoke nĩ tũraka MTC thĩinĩ wa Kiambu thibitarĩ Kiambu thibitarĩ hau hakuhĩ nĩ tũraka MTC nĩgetha tũkoragwo na students cia gũteithĩrĩria thibitarĩ. Rĩu rĩ nĩ tũraka MTC ĩngĩ kũrĩa Ngarariga Bibilioni na tũtaneka ũguo rĩu nĩ ndĩragũra mbathi inya ona nĩ yondete nĩgetha tũteithagĩrĩrio nĩ students ya kũrĩa Thika MTC tũkamagĩraga na mbathi makadistribute mathibitarĩ-inĩ maitũ na kũrĩa Karũri nĩ ndĩramagũrĩra mbathi kũ MTC nĩgetha student arĩa me kũu rĩ MTC ĩrĩa ĩ kũu rĩ mahotage gũtwarwo thibitarĩ ici ingĩ. Twĩna mũbango mũnene wa ũrigitani na nĩ ndakwĩra nĩ tũrateithania na central government. Na rĩu hau reke tũcoke hau ha central government tondũ Uhuru nĩ arũgamire na akiuga ma-nurses mothe macoke wĩra na nurses nao magĩcoka magĩũka makiuga ona twerwo nĩ Uhuru tũtigũcoka wĩra. Nĩ inyuĩ mwĩ county ĩmwe ya arĩa mwerirwo muonire ni wega mwita thirikari muikare thi na nurses na manathi manyu nigetha muteithanie muone ni atia muingi ungiteithika. Ni ndirathomire report ndirona controller of budget akiuga mbeca iria murihite nurses acio citiagirire guthie na mbere na kurihwo. Agreement yanyu ri mwastikire na collective bargaining agreement iria yari ho kana he agreement ingi mwathondekire? Ithuĩ wa mbere rĩ ũthikĩrĩrie rĩ ithuĩ tũrakorire andũ marĩtie central government, council of governors na union ya nurses. Andũ marĩtie na makaiguithania na magacaina agreement. Ti agreement njerũ ĩracainwo. Kwanja nĩ signed. Koguo rĩu we rĩ na ĩka deposit igoti-inĩ. Na ĩka deposit ĩka deposit igoti-inĩ. Ĩgakorwo atĩrĩrĩ ndĩarĩ na dispute ĩgĩcainwo. Na rĩu atigĩrĩire atĩrĩrĩ o kũ implementwo. Rĩu koguo ithuĩ tũtirĩ na handũ tũngĩrehe argument ũhoro wa agreement ĩyo ithuĩ. Ĩĩ tũtakĩrĩ party tũcainigi na nĩ caine. Koguo wĩra wanyu ũyũ no kũrĩha. Rĩu ithuĩ rĩ ithuĩ twaranire na nurses aitũ atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ nĩ tũ mbere nĩ twaririe nao nĩ tũrĩrutanagithia wĩra. Na handũ harĩa tũtagĩrĩire kũrehe argument ĩtarĩ na sense ĩtarĩ na na handũ ĩrenyitĩrĩra wega rĩ tũkĩrĩkanĩra tũtirĩrehaga argument. Rĩu koguo tũkĩrĩkanĩra nĩ tũkũrutithania wĩra hamwe. Rĩu koguo argument ĩno rĩ rĩu hĩndĩ ĩno yanjĩria kũre manjĩria marekuga nĩ megũthiĩ strike rĩ magĩtũririe atĩrĩrĩ inyuĩ harĩa agreement ĩno na nĩ caine rĩ ona ti inyuĩ mwagĩcainire rĩ yacainirwo nĩ arĩa mwakorire rĩ mwahota gũkorwo mũkĩregana nayo atĩa kaĩ kaĩ mũrenda kwambĩrĩria maũndũ manyu merũ. Rĩu ithuĩ tũkĩmera ĩhĩ ithuĩ twĩ tayarĩ gũthiĩ kũrũmanĩrĩra na maũndũ marĩa mothe twakorire na koguo ithuĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkũmũrĩha na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩha na ithuĩ thaa ici tũtirĩ na thĩna ũngĩ. Magavana marĩa matarĩhĩte ũngĩmera atĩa? Ithuĩ arĩa matarĩhĩte rĩ niĩ ngũmera atĩrĩrĩ niĩ tondũ Kiambu wa mbere nĩwaigua ũrĩa nĩwona ũrĩa ndĩna thĩna mũnene rĩ amba thibitarĩ makwa na maũndũ niĩ ndingĩongerera thĩna ũngĩ. Tena reke ngwĩre andũ aya othe rĩu ũraigua gũtirĩ mũndũ mena ndithi nyingĩ ta Kiambu. Acio othe ũraigua na nakũu na nakũu na thiria nyingĩ ona Nairobi gũtirĩ nurses aingĩ ta Kiambu. Ithuĩ twĩna nurses 1300 1300 no na kinya rĩu thaa ici nĩ tũrongerera angĩ igana tũrandĩka tondũ road ĩrĩa ĩkoragwo Kiambu ya nurses. Rĩu ta acio gũngĩtuĩka rĩu koguo ithuĩ thĩna witũ tũtingĩenda ithuĩ tũrenda ithuĩ tũndirane naguo na njĩra itũ gĩ Kiambu tondũ tũtingĩenda kũigua atĩ no kwanjĩrĩrie ningĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ atĩ kũrĩ andũ maratuĩka nĩ marakua na ũcio no ũmenya ningĩ thibitarĩ citũ nĩ nyingĩ mũno. Ithuĩ tũtingĩenda disruption ĩyo. Rĩu ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ ithuĩ mũbango witũ na nurses citũ nĩ twarĩkanĩire tũkũmarĩha na noguo tũrũgamĩte kinya thaa ici na no procedure ĩrĩa tũrageria tũrageria rĩu kũmarĩha. Ithuĩ tũtirĩ na argument na ũhoro ũcio. Tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ Kacoba. Mũtaratara wa Kacoba wauga mũranĩte mwaka ũmwe na mĩeri 3. Tondũ twaingĩra ũguo twambĩrĩirie twaingĩra ũguo mwanjĩrĩria no nĩguo waingĩrire. Hakoretwo na argument atĩrĩrĩ atĩ mũbango ũyũ rĩ tondũ gũtuĩkaga ũrĩaga ciringi mirioni 2 mũthenya ũmwe ũgatuĩka atĩrĩrĩ mũbango ũcio nĩ ũrarĩa mbeca nyingĩ mũno na in fact andũ makanjĩrĩria kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũrekaga nĩ kũrĩha arebi. Reke niĩ ngwĩre na rĩu andũ nĩ mekwenda kwaragia ma tondũ maũndũ maũndũ andũ ũhoro wonekana mwega rĩ andũ ona kana nĩ wambĩrĩirie nĩ kwaragio ma. Wamũgocirwo ta wamũ. Arebi arĩa monekaga ingĩ rĩ taũni-inĩ rĩ o handũ hothe wathiĩ no arebi rĩ wa mbere andũ metĩkĩraga na ngoro ĩmwe atĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire. Nĩwanyita? Ĩyo rĩu nĩ mbara ĩyo itũ. Andũ acio magaga taũni-inĩ rĩ acio monekanaga marĩ arebi rĩ nĩ aya Kacoba. Andũ aya rĩu andũ mamagaga mũkaga atĩ mathire kwa arebi aya manyuaga magakoma thĩ rĩ nĩ aya niĩ ndoire. Na niĩ ndingĩabaũrire reke ngwĩre tondũ ndekire ũguo ĩ ndambĩrĩria ũhoro wa Kacoba wa Kacoba na kũrũa na njohi rĩ ndawambĩrĩirie Kabete ndĩ mũjumbe na nĩ ndarũmĩrĩire mũno details icio ũhoro ũcio ngĩmenya thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ ndũngĩbauru wa mbere mũndũ atandiranĩte na aya maranyua tondũ nĩyo jeshi ya arĩa mendagia jeshi ĩrĩa andũ arĩa mendagia rĩ mahũthagĩra andũ aya Na njĩra ciothe nĩo mamathondekagĩra economy yao. Nĩ mathondeka economy yao, nawe wathaka nĩ megũtũmĩra gũkũhũra koguo kana gũkũ frustrate. Rĩu niĩ rĩ ndagereria mũthenya wa mbere ndathire na kũrĩa gwĩtagwo Kĩbicoi na Kĩgumo. Niĩ ndĩrakwĩra ta Kĩbicoi rĩ ndaugĩrĩirio na finally kinya ngĩkirio mahiga. Nĩ arebi rĩu. Rĩu hĩndĩ nĩ mũthenya wa mbere arebi mamobilizĩtwo na ũhoro warĩ na hinya mũingĩ mũno. Na niĩ ngĩmenya inyuĩ aya nĩ ngũmoya matuĩke andũ akwa, tondũ mũtangĩkorwo na andũ aya mũtingĩhota. Rĩu koguo rĩ tukioya andũ aya arebi gũtiarĩ njĩra ĩngĩ. Na believe me, kana andũ nĩmekuona ta ũrarĩ goro mũno, andũ matikariganĩrwo. Gũtirĩ ũndũ wĩ bata ta kũhonokio mĩoyo ya andũ na kũnina kĩũndũ kĩu kĩrarĩ kuo atĩ kũrĩ andũ marakua magĩthikagwo atĩ o wiki kana ũraigua kũrathikwo andũ atatũ ana Kiambu makonainie na njohi. Nĩ njohi no gũthikwo marathikwo. Na kuma twanjĩrĩria ũhoro ũcio wa Kasomba na kũrũa na njohi rĩ, rĩu gũtagĩthikagwo andũ nĩ ũndũ wa njohi. Nĩ rĩa mũno, very rarely ũkaigua atĩ gwathikirwo mũndũ akuĩte nĩ ũndũ wa njohi. Na rĩu rĩ ũcio harĩ niĩ yarĩ commitment nene mũno. Ngĩthurwo nĩ ndaugĩte no mũhaka ngarehe sanity mwena wa ũnyui wa njohi. Koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩ niĩ nĩ tondũ wa kũmenya ũhoro ũcio ũrĩa warĩ na impact nene mũno, ũrĩa andũ manarĩra maithori, ũrĩa ciana cia andũ cianathũka, andũ magatuĩka frustrated na njĩra nene mũno. Mũndũ arerete ciana ciake ciothe akona igĩrĩ nĩ ciakuĩra kana mwana nĩ athũkĩra kũu, kana ũkaigua kinya mũndũ ararĩ na kĩake igana ũna, ũkaigua atĩ ũmwe nĩ akua ũngĩ nĩ ũcio. Tondũ niĩ ndanakĩona kĩciria icio cia andũ kũngora makanjĩra ũrĩa mahũrĩtwo nĩ njohi. Ndĩrenda gũkwĩra niĩ nderutĩire ngiuga ũrĩa ngona, no ĩyo yarĩ commitment yakwa ĩrĩa nene mũno atĩ no mũhaka nga control ũhoro ũcio, na kinya ũmũthĩ ngoragwo ngĩrũa na ũhoro ũcio. Na ngwenda gũkwĩra harĩ ũndũ ũhuanĩkĩte mũno wega wiki ici igĩrĩ thiru. Nĩ ũronire njohi ĩranyitirwo kũrĩa Thĩka kĩganda kĩnene mũno kĩratuĩkire kĩrehaga spirit nyingĩ mũno gĩthondeka na gĩtigĩrĩraga igoti. Ona nĩ igĩrĩ. Haya rĩu harĩ kĩrĩa ningĩ kĩranyitirwo anga iyo. Ndĩrenda gũkwĩra ta rĩu gĩkĩ kĩa iyo njohi ĩrĩa marugaga ĩyo cuba ĩmwe ĩrĩaga andũ ta atano na nĩ cuba igana ũguo magakoma flat, ĩtagwo Ferrari. Na njohi ĩyo tũgeretie kũrũa nayo na njĩra nene mũno tondũ andũ acio makorwo na mbeca nyingĩ mũno tondũ matirĩaga igoti. Na nĩ ndĩrakenire mũno, it is the first time thirikari rĩu yanjĩrĩria kũrũa na andũ acio a spirit ĩyo ya yũkagĩra border-inĩ cia Tanzania. Na nĩ rita rĩa mbere na nĩngwenda kũpongeza DCI ndĩmwĩre rĩu nĩ hĩndĩ ahutia harĩa ho hatarĩ hahutio, tondũ andũ acio matũraga mahakanaga na njĩra nene mũno, matihutĩkaga. Andũ acio matihutĩkaga ona tũkĩrũa na njohi ndĩ tũtingĩrabauru, tũtingĩbauru mũno matambĩtie kwamba kũgiria spirit ĩyo, tondũ rĩu spirit ĩyo nĩyo yũkaga ĩgathombocanio nĩ everybody na magathondeka njohi ya raithi. Na ngwenda gũkwĩra njĩra ĩmwe njega mũno rĩu niĩ ndĩrakenire tondũ nĩ njũĩ genesis ya njohi ĩno njũru, nĩ njĩra ĩyo rĩu thirikari yagera ya kũnina spirit ĩno ya raithi ĩtarĩhagĩrwo igoti. Tũhũrĩre thimũ mwĩroreri, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mũtaratara wa Kasomba ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya His Excellency Ferdinand Waititũ rĩ, nĩ ũrona we terutĩte wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ ũkuona tarĩ ũrarĩ ũhoro oro ũguo ũrokire ũracoka ũrathira? Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩrehe thigithigi nyingĩ mũno, nĩ ũhoro ũrehete ndereti nene mũno na debate nene mũno, na nĩguo ũrakorwo ũgĩthira mũthenya wa ũmũthĩ. Gavana atwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Ndumberi andũ 5,000 arĩa marakoretwo mathiĩte through mũtaratara ũyũ wa Kasomba nĩ megũkorwo magĩthiĩ kũ graduate. Tũhũrĩre thimũ waranĩrie na ithuĩ no twĩre kana we nĩ ũkuona ta mũtaratara ũcio ũrarutire wĩra kana ndũnakorwo ũkĩruta wĩra. Kamũira tũthiĩte tũcokete kwĩ gavana, reke gavana twambe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Munyere. Dongo. Good morning sir. Good morning. Ũhoro waku? Ĩti mũru mũno wathĩka. Aya, ũria kĩũria gĩaku narua na arua. Ndigeithĩria gavana witũ hau. Ndageithĩka Munyere. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ Ndũng'ũ rĩ. Yes sir. Ngũrie ciũria igĩrĩ. Ũria. Na ndigũkĩria hau. Wa mbere rĩ, njuge mũbango ũcio warĩ mwega. No Ndũng'ũ hena thĩna wĩho. Ũrĩkũ? Ndũĩ mũnene witũ ndokaga gwitũ macinani agĩkĩigua mathĩna marĩa me hau. Njuge atĩrĩrĩ, Ũndũ ũcio nĩ mwega no gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kwĩna andũ amwe marĩhagwo maingĩragia mbia ciao mageria mĩhuko mbia ciao na matikorwo me thĩinĩ wa kasũmba ũgakora mũndũ ũcio ti kasũmba. Koguo tuge hau atũrorere mũno okorwo nĩ mĩrĩhĩre rĩ eke we akerĩhagĩra enyewe akamenyaga ũyũ nĩ mũndũ wĩ kasũmba nĩwe mbia iraingĩra thĩinĩ wake. Koguo hau nĩho hamũhũrĩte mũno hau nĩho harahũra kasũmba. Koguo angĩrora hau rĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩra biũ ndũng'ũ witũ. Kĩũria kĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ngwĩciria harĩa ndũng'ũ tũrutagĩra wĩra rĩ hetagwo handũ hetagwo Jua Kali. Jua Kali. He mũgũnda wĩ hau tũrutagĩra wĩra na tũtimenyaga tũkoragwo twĩ maĩ-inĩ kana tũkoragwo twĩ ha. Andũ hau angĩtũrorera ũrĩa tũngĩona ta itu tũmenye nĩ atĩa rĩ tũrutagĩre wĩra tondũ nĩ hakoragwo na ngucanio ya kanitha na ithuĩ rĩ amenye ekĩre mũhaka nĩ hana rĩ handũ hau ndũng'ũ no atũteithie mũno. Koguo akĩingĩra nĩ atwĩrĩire ũhoro ũcio koguo atũrorere handũ hau mũno na no tũkene mũno. Thank you Mũnyĩrĩ. Haya. Kameme TV, hello. We. Ĩkĩai. Nĩ kwega mũno baba kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru na hanini baba ũhoro wa Naivasha. Naivasha gũtirĩ na ũru baba gũkũ twĩkuota waru ndo ĩmwe ciĩkĩrĩtwo nyama kuota. Thank you mũno ũria kĩũria gĩaku. Na tũgacokia ngatho mũno kangeithirie mheshimiwa gavana wa Kiambu hau thĩiniĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mheshimiwa rĩ nĩ ũrutĩte wĩra mwega na Ngai akũrathime na agũtũrie mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ mbũrũ witũ ũhoro ũcio wa kasũmba tondũ niĩ ndanathiĩ Kiambu na ngona andũ acio ũrĩa mahana thaa ici rĩ mheshimiwa gavana nĩ arutĩte wĩra mwega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga niĩ no kũmũ-congratulate na ndĩmwĩre akinyĩre o hau na nĩwe atongoria arĩa angĩ me thirikari-inĩ rĩ mũndũ agĩa na kamweke ta kau rĩke akarũgamaga na andũ ta acio nĩgetha onehera rĩ gũkeragwo kana gũkandĩkwo gũkauga tiga nĩ ng'ania andũ aya matingĩahanire ũũ. Thank you mũno. Njuge Ngai akũrathime mũno gavana na ũkinyĩre hau. Thank you mũno nĩ kĩai wa Naivasha. Nĩ ndakena mũno kĩai. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ĩ ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ũcio nĩ Steven kuma Rwaka. Steven kuma Rwaka ũkwenda kũũria atĩa? Niĩ wa mbere nĩ kwamba gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũbango ũcio wa kasũmba tondũ mũbango ũcio nĩ ũthiĩte wega. No kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe he gavana. Nĩ harĩ kĩwanja gĩkoragwo kũrĩa Kĩrenga. Kĩrenga? Kĩrenga Kĩrenga kũrĩa Rari. Na kĩwanja kĩu gĩkoragwo gĩta stadium. Na ngwĩciria thĩinĩ wa Rari gũtirĩ kĩwanja kĩnene gũkĩra kĩwanja kĩu. Nĩ gĩokire na gĩgĩakwo nyũmba atĩ ngĩteithia andũ nĩ ũndũ wa youth ĩkorwo ĩkĩrutĩra wĩra kũu. Kĩwanja kĩu ha ũhoro waku wĩ ta gavana ũgĩciragĩria atĩa? Tondũ no gĩkorwo gĩta stadium ĩngĩteithia andũ anini. Haya, thank you, thank you, thank you mũno nĩ ũkũcokerio kĩũria gĩaku Steven. Thank you. Kameme TV, hello. Hello. Patrick. Yes, ũyũ nĩ Patrick kuma Gĩtengera. Mũndũ ko tarĩ ũrokĩra? Ũyũ nĩ Patrick kuma Gĩtengera. Kana nĩ cai ũtanyuĩte? Ndakwa ndekĩrwo nĩ mũtumia cai. Okay, ũria kĩũria gĩaku Patrick. Rĩu ngwendaga kũpongeza gavana wa Waititu. Ndĩmwĩre nĩ ageretie mũno nĩ tondũ wa mũradi wake Kasũmba. Tondũ anake aingĩ arĩa morĩire njohi marorĩire njohi-inĩ nĩ macokete. Njoke mwĩre okorwo he ũndũ ũmwe angĩteithia anake nĩ magĩe na mawĩra na mahote kũ develop county ya Kiambu ĩtuĩke the first county ĩrĩa njega makĩria tondũ nokuo kumĩte mũthamaki. Number 2 nĩ ndĩrona gavana witũ Waititu nĩ atigĩte siasa rĩu nĩ kũruta wĩra. Rĩu ndĩmũria rĩu maũndũ ma 2022 mau aiga kando twanjie kũruta wĩra tũrute wĩra 2022 nĩ ĩgoka na tũrute maũndũ mangĩ manene ona icoke o gĩtĩ-inĩ twathiĩ na mbere. Haya. Thank you Patrick. Okay. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũhũrĩre thimũ ũrie gavana kĩũria. Mũnyĩrĩ wa waya kuma kũrĩa mwena wa Thika gavana arauga ũhoro wĩgiĩ public participation na gũkoragwo we ũkĩonekana mũno kũrĩa macinani mũno mũno ũhoro ũyũ wĩgiĩ Kasumba tondũ gũtuĩkaga gũtiarĩ na public participation yekirwo andũ maikare thĩ maranĩrie mamenye tũrenda gũthiĩ direction ĩno na twauma haha tũgũthiĩ haha gũthiĩ. Wa mbere rĩ, andũ aya a Kasumba rĩ tũtiramarĩhaga oro ũguo, he wĩra mararutaga wa kũhata gũtheria matũra. Na ũririkane ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩrĩa twathuragwo bado rĩ ithuothe rĩ nĩ twaugaga mũndũ nĩ akageria gũ create wĩra, gwethera andũ wĩra. Rĩu koguo rĩ ongorwo harĩ andũ tuoete tondũ rĩu ti nĩ ndamoyaga o mwaka ũmwe rĩ, ũngĩkĩigua nĩ tuoete andũ 6,500 rĩ, nĩ waigua nĩ andũ aingĩ mũno. Hatingĩkĩaga rĩngĩ ona tuge rĩngĩ ta 1,000 for example moirwo na ti matiarĩ arebi arĩa kũpindukia. Ĩ rĩu arĩa kũpindukia nĩ andũ moneka kamweke ga kwandĩkwo. No nĩ andũ mona kamweke ga kwandĩkwo, no ningĩ kana maranyuaga o hanini. No mũnyaka ũrĩa mũnene condition ĩmwe ya kũmandĩka yarĩ mũndũ atige njohi, tondũ tũkoragwo na condition wonekana wĩ mũrebi no kũbutwo. Haya rĩu koguo rĩ acio aingĩ ao rĩu no gũtiga magĩtigire immediately, na matigarĩ no makĩrĩhagwo. Rĩu mũndũ ũngĩ rĩngĩ ndĩonaga atĩrĩrĩ amararĩhwo atĩa na matikĩrĩ kĩ, rĩu nĩ matigire gũkĩnyua njohi ka ũhoro wa njohi nĩ wathirire. Rĩu koguo rĩu amwe acio rĩngĩ nĩ Mũnyĩrĩ arauga. Na rĩu koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ona mangĩkorwo nĩ maheagwo tũmbeca tũu na ti mbeca nyingĩ rĩ, ũririkane no tũugĩte nĩ tũgakĩandĩka andũ. Koguo wa mbere warĩ kũhingia kĩrĩko kĩu gĩa kwandĩka andũ. Wa mbere ũcio no ũnyitanĩte hau, tondũ rĩu rĩ reke ngwĩre ũririkanage atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ wothe andĩkĩte mũndũ gũkũ Kenya ũmenye mũndũ ũcio ndagĩrĩire gũthiĩ kwandĩkwo Uganda, agĩrĩire kwandĩkĩrwo oro gũkũ, na nĩ right yake ya kwandĩkwo. Na ũngĩkona nginya mũndũ andĩkĩtwo akĩrĩa mbeca cia thirikari mwege bado ndio nĩ right yake ya kwandĩkwo, ya kwandĩkwo na kũheo mũcara ta andũ arĩa angĩ, tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ tũheagwo mamirioni mĩcara rĩ, na rĩu nake araheo ciringi 400 rĩ, koguo rĩu tũtiagĩrĩire gũ complain. Harĩ na issue ya accountability governor. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ, ngwendaga gũkũrĩkĩria ũhoro ũcio wa ũrĩa rĩu twandĩkanire, na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ makoragwo mandĩkĩtwo na mũndũ ena kĩbandĩ, mũndũ rĩu nĩ mahingũrire account number, mbeca iria account ya mũndũ, bengi ya mũndũ. Koguo gũtirĩ ũhoro wa kuga atĩ kũrĩ ghost worker marĩhagwo kana kĩrĩ, no tugire atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ harĩ andũ marĩhagwo, no rĩu arĩhwo rĩ wĩra ũyũ wa gũthiĩ kũbieka rĩ rĩngĩ athiaga mathaa merĩ akehitha nĩ ũndũ ta ũcio, rĩu ũhoro wa gĩthemba kĩu. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio ciothe irĩhagwo mũndũ mũndũ mũndũ, na mũnyaka mũnene atĩrĩrĩ marĩhagĩrwo kũrĩa macinani, gũtirĩ mũndũ ũhoro ũyũ ndũrĩhanagĩrwo Kiambu. Okorwo nĩ ta rĩu kũrĩa Nyandũma rari, anake a Nyandũma marĩhagĩrwo marĩ mbeca ciao ciĩkagĩrĩrwo magekĩrĩrwo rĩu na kũu, na gũtirĩ wodi oro na ĩmwe thĩinĩ wa Kiambu ĩtakoragwo na minimum ya andũ 50. Na rĩu koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, onongorwo mbeca icio no ikorwo cigĩka maendeleo rĩ, no ũririkane kinya mĩoyo no ya bata mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene gũkĩra maendeleo ma mũndũ mwenyewe, ma mũndũ develop andũ na kũmacenjia rĩ, tondũ ta rĩu reke ngwĩre, believe me, harĩ anake aingĩ mũno mũno macenjetie maica mao, na angĩ rĩu rĩ ona rĩu maka influence angĩ arĩa matarĩ a Kasumba rĩ, ũmenye nĩ timu ĩmwe twoire, no kũrĩa arĩ timu nene mũno. Rĩu timu ĩno rĩ nĩ ĩno ya Kasumba nĩ ma influenceaga angĩ magatigana na njohi. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩa njohi, kĩũndũ kĩu kĩarĩ kĩnene kĩa mũnyuĩro wa njohi na mũnyuĩro atĩ no njohi ĩrethanwo nayo rĩ, kĩmundi kĩu gĩgathiĩ tũkĩhũrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩyo. Tondũ let me tell you, ũhoro wa njohi nĩ ũratwarĩte andũ aitũ ũru mũno, ũkonaga natharĩ, tondũ rĩu manyua njohi ũguo matihikanagia, natharĩ cikahingagwo, natharĩ yathomagĩrwo ĩgatuĩka nĩ yacokio nĩ yahingwo mĩrango tondũ gũtirĩ itũũra rĩu gũticiaragwo, rũru rũkahuka. Let me tell you, warĩ ũhoro very painful, na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, andũ matikanatigire gũta kũndũ, tondũ thĩna wa ũrĩa ũhoro wa njohi wekire atĩrĩrĩ, ũtũraga andũ othe mawĩtigĩrĩte kũndira naguo. No niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, Gũtirĩ hĩndĩ ingĩingĩra ndĩrorere. Tondũ niĩ ndiroragĩra thĩna atĩ ngauga atĩ ũrĩa ndwagĩrĩire kũhutio. Niĩ ngĩrĩ mũtongoria. Na thuragwo nĩ andũ ndĩmatongorie. Koguo ngorwo hena thĩna rĩ, no mwaka ngerie ũrĩa wothe kũngĩhoteka njĩke ũndũ. No ti kwĩrorera atĩ thiage gũkaya ta andũ arĩa angĩ. Na niĩ nĩ ndĩramatongoria. No mwaka njĩke ũndũ ũhoro-inĩ ũcio wĩna thĩna. Na nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ, whatever the case, no mũhaka niĩ njĩke ũndũ ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ andũ marathikwo anake matarĩ ũndũ nĩ ũndũ wa kũnyua njohi, magakorwo arĩa angĩ ningĩ matirahikania nĩ kwaga. Na niĩ ta rĩu ndĩrenda gũkwĩra nuthu ya anake arĩa akacomba thaa ici ũrĩa ũtahikanĩtie arenda kũhikania gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda. Na ta rĩu no mũthĩ twarĩkania nao nĩ tũramahe kanyamũ ga gũtũma mũndũ thiĩ anjĩrie maica magathiĩ akĩanjĩrie kabiacara gake kanini athiĩ yambĩrĩrie ũguo nĩ tũkũmahe. Kamũira tũkinyĩte hau gavana rĩ, kĩnyambe ngũrie kĩũria. Andũ aya mwamatwarire mũkiuga mũmaheage mawĩra na mũkiuga mũmaheage kothi nĩgetha mwakĩrĩkia mũndũ akorwo akĩnyitĩrĩra handũ. No tũkĩanjĩrĩria harĩa ũkugĩte atĩrĩrĩ, kothi imwe itirĩ irarĩka. Mũraregire kũrani mũtaratara ũyũ kana kũũtwarithia na mbere nginya marĩkie kothi ciao nĩkĩ handũ ha mũtigĩre gatagatĩ matarĩkĩtie. No ũrĩa tondũ ta rĩu ũrĩa marekire rĩ, kothi ici mareka rĩ nĩ iria cia grade 3, grade 2, grade 1. Ici ma step maingĩ mũno. Koguo bado wathoma mĩeri 3 rĩ, hena certificate ũkũheo. No rĩu ũrĩa ũgũgĩthiĩ na mbere ũgĩ-specialize-aga rĩ, hakĩrĩ grade ũgũthiĩ ũhetwo ũguo ũguo. Rĩu koguo rĩ, ũrĩa ithuĩ tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, kinya thaa ici ũrĩa ũkwenda gũthiĩ na mbere nĩ egũthiĩ na mbere gũthoma free. No ũrĩa rĩu ithuĩ amaini college. Cokera hau gavana. Ũrĩa ũkwenda gũthiĩ na mbere gũthoma tondũ rĩu nĩ tũramathomithie gĩkĩ gĩa mĩeri 3 rĩ, no tondũ bado ũmenye gĩthomo kĩu gĩ stage nyingĩ mũno, ĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũcibeca. Ta rĩu arĩa gũthondeka thitima rĩ, tondũ nĩ aingĩ mũno marathomire wĩra ũhoro wa electrical technicians. Rĩu no igua okorwo rĩngĩ rĩu we gwĩkĩra ngirobu, gwĩka wiring, gũkũ-repair thitima, no rĩngĩ angĩthoma thoma rĩ, no oke nyũmba ng'ima agwĩkĩrĩre thitima. Nĩ athiĩ agũre waya ĩgĩkorogwo ekĩre baibũ, amenye ũrĩa agekĩra thitima, acoke amĩkĩre na ĩrĩke. Rĩu koguo rĩu kothi ĩ ma stage maingĩ mũno. No rĩu rĩ, so far angĩ marathomire thitima na rĩu acio rĩ, bado nĩ egũthiĩ handũ ũrie etwo ta bundi wa thitima ĩkũcicia nyũmba, nĩ tondũ nao makĩrĩ o grade. Okorwo nĩ agwaka rĩ, rĩu harĩ ũrĩa rĩu wa gũthiĩ nĩ maragĩthomire kuoya kabirũ, gwĩkĩra gũtukania mũthanga, gũgĩthondeka rũthingo rwagĩre kĩ. No rĩu ũrĩa araikara rĩ, nĩ egũthiĩ ũguo akorwo no athime nyũmba. Rĩu koguo gũkĩrĩ stage nyingĩ mũno cia arĩa ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩ mabundi ma nguo rĩ, aingĩ ao no mahotire gũthondeka rĩu arĩa tũrarĩkanire, no mathondekire uniform, no ndangĩthondekera mũndũ thuti kana nguo ĩ nguo ĩ rĩu no tondũ nĩ kĩanjĩrĩria. No tondũ nĩ kĩanjĩrĩria. Rĩu ithuĩ tũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ twarĩtie na polytechnics citũ, tũrĩmathomithagia free no tũrĩrĩhaga gĩthomo kĩao ũrĩa ũkwenda gũthiĩ na mbere. No ũrĩa wakinya hau no one wĩra atĩ no athiĩ aigĩre kawĩra gake, ambe agĩ-concentrate na wĩra wake, nĩ tũramahe nginya send off othe nĩgetha mũndũ a make decision yake mwenyewe. Ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ kwanjĩrĩria rĩu rĩ, mũcara ũcio tũmaheaga tũtirĩ maheaga. Package yao ya okay, very good. Mũcara mũtirĩthiaga na mbere na kũmarĩha. Nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mbeca icio iria mũramarĩha nacio ũrĩa cigũkorwo cigĩka. Send off package yao rĩ, ĩna kĩ? No tũronire atĩrĩrĩ, twaria nao ta rĩu harĩ arĩa marathondeka atumia marathondekire ũhoro wa marathomire ũhoro wa beauty na gũthondeka njuĩrĩ na kĩ, maũndũ macio ma saruni. Amwe maratwĩraga ithuĩ tũrenda kũnyitana tũgũre macini cigana ũna, tũcoke tũgũre kĩ, rĩu indo icio cia saruni nĩo maciũ wega. Rĩu koguo rĩ, rĩu no igua rĩu acio nĩ andũ mena idea ya ũguo. Angĩ rĩ, nĩ andũ marenda kũhingũra carahani, wĩra wa tailoring. No igua mũndũ nĩ ekwenda agũre carahani na agũre material. Rĩu koguo nĩ waigua nĩ decision iwe angĩmĩkĩra. Rĩu tũrarora ũguo tũrona atĩrĩrĩ, tũtikũmagũrĩra equipment. Ĩtumuge atĩ we tondũ ũrekaga tailoring tũkũgũrĩre carahani na tũkũgũrĩre material. Tondũ we mwenyewe rĩ ena mũbango wake. Nĩ wanyita? Rĩu tũrona twamabangĩra rĩ, nĩ tũkũhĩtia. Koguo tũbangĩte kũmahe o mũndũ 20,000 athiĩ ambĩrĩrie kaũndũ. Haya, Mbeca ici iria mũramarĩhaga rĩ, ciratuĩkaga nĩ ciringi mirioni 2 o mũthenya rĩ, itirĩ gĩikara ũguo, no nginya ciĩke ũndũ. Nditigwĩka wĩra ũngĩ wa maendeleo, wa maendeleo ona tiga ũguo. Ona rĩu ningĩ rĩ, kĩndũ thutha ta wa wiki 2 rĩ, nĩ tũra launch Jijenge Fund. Okay. Nĩ tũkoragwo na nĩ twĩna fund ya kũhe anake mbeca na andũ anini kana mũndũ wothe thĩinĩ wa Kiambu County ũrĩa ũrenda wĩra wa biacara kwĩjijenga, tũtekũmũhe mbeca nyingĩ. Rĩu fund ĩyo nĩ tũkũmĩongerera mbeca ĩgĩe na hinya mũingĩ mũno. Okay. Nĩgetha mũndũ wothe ũrĩa ũrenda mbeca cia kũruta wĩra rĩ, agoka tũkamũkombera ũguo arenda ngiri 20, o ngiri 50, ũrĩa ũkwenda arĩa megũcokanĩrĩra mende gũthiĩ kũiga deposit ya kĩndũ handũ marĩ tũkamahe mbeca. Rĩu koguo rĩu turenda gwĩka icio harĩ kĩndũ gĩtagwo youth empowerment na even women empowerment. Iyo nĩyo kĩndũ kĩmwe turenda gũ strengthen rĩu mũno kumania hau. Koguo mbeca icio rĩ, imwe no tũkĩgaithie maendeleo mangĩ, no still rĩu nĩ ndakwĩra nĩ tũra launch Jijenge Fund. Nĩyo nĩ tũkũmũhe hinya mũingĩ mũno nĩgetha ĩkorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ithuĩ tũrenda objective yakwa ni as a governor reke ngwĩre rĩ, onokorwo nĩ gũthondeka barabara nyingĩ mũno na njĩke maendeleo maya mangĩ rĩ, niĩ ndĩrenda gũtiga Kiambu atĩ mũndũ wothe nĩ ũkĩraga gũthiĩ gwĩka kaũndũ. Mũndũ nĩ ũkĩraga agathiĩ kũhang'a akarĩa mbeca ciake na gĩthithino yake. No gũtigakoragwo ta rĩu ũrĩa kũhuana thaa ici atĩ andũ aingĩ mũno mũno nĩ marĩaga no gũtirĩ wĩra marutaga. Ndĩrenda niĩ ndigĩrĩre nda instill thĩinĩ wa meciria ma andũ atĩrĩrĩ no mwaka mũndũ athiĩ eke kaũndũ na ndĩmũ facilitate. Na nĩkĩo ũrona angĩenda kũmenda gũcokia hinya wao wa mwĩrĩ nĩgetha mũndũ akaumaga rũcinĩ kana egũthiĩ handũ athiĩ atinde tu akĩhũra iratũ rangi, no akorwo rangi uma yake no anyita ena gacuturu gake na handũ areka atĩ rĩu mũndũ ũcio magana make 3 marĩa arĩona kana 5 nĩ thithino yake, nĩ thithino yake. Na rĩu ũngĩte ũndũ thĩ iria ithiĩte na mbere rĩ, mamĩkaga sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra ekaga, kana mũndũ arathiĩ gũthondeka ibungo, kana mũndũ arathiĩ gũthondeka nyamũ ici cia knitting, no agakorwo kũrĩ ũndũ ekaga. Na niĩ ũguo nĩguo ndĩrenda. Kana nĩ mechanic, tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ kwaria ma, tondũ nawe nĩ ũkĩonaga rĩ, ũgũthiĩ Kiambu ũgakora makanika kinya ti Agĩkũyũ, nĩ andũ maumĩte mĩena ĩngĩ. Rwa kũhũra rangi ti Agĩkũyũ, wathiĩ mĩako-inĩ ũgakora ti andũ aitũ, na andũ aitũ mekũu makiuga gũtirĩ wĩra, no wathiĩ mĩako-inĩ rĩ tiyo ũrakora. Wenda gũthondekwo kinya mũberethi rĩ, ũgakora ũretha bundi agĩte, na andũ aitũ marĩ o kũu matirĩ na wĩra wa kũruta. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkwĩra ndĩrenda gũ strengthen polytechnics citũ, na rĩu thaa ici twakorire ci 35 na thaa ici rĩu irathakĩra 47. Nĩ tuongereire polytechnics, na nĩguo ndĩrenda tũciongerere nĩgetha o wodi o wodi ĩkoragwo na polytechnic ĩrĩa ĩrabundithanio kothi ya free, kothi cici cia moko, nĩgetha andũ arĩa kinya matigire gĩthomo makĩaga mbeca kana magĩtiga na njĩra ĩngĩ, agathiĩ akoya kothi fulani. Nĩgetha toguo ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũrona mabundi mwako ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa Kiambu, ũkona marehagwo na ngari kuma na gũkũ Kariũbangi, marehetwo na marori rũcinĩ, na kũrĩa Kiambu tũiyũrĩtie andũ matarĩ wĩra. Wathiĩ Ruiru ũkona mafactory marĩa me kũu kana Thĩka, ũrakora atĩrĩrĩ kwandĩkagwo andũ a kabira ingĩ kuma na nja, tondũ gũkũ Kiambu rĩ gũtirĩ na andũ. Ndĩrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo social transformation ya andũ na mindset. Social transformation ĩno yaku governor rĩ, rĩu andũ arĩa megũkorwo magĩka atĩ ũmũthĩ nĩ andũ 5,000, nĩ tuge andũ arĩa mateithĩkĩte rĩ, ĩtũtigakĩoya maximum number rĩ, tuge nĩ andũ 3,000 for instance. Andũ aya 3,000 nĩ mateithĩka na nĩ mathiĩ wega, Ngai amateithie na amarathime, very good. No rĩu rĩ, anake arĩa manyuaga njohi na arĩa maremereirwo nĩ njohi kũrĩ onao thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matithirĩte, na wacio gwĩka atĩa nao? Mũtaratara ũyũ tondũ wakĩũnina rĩ, rĩu ndĩreka rĩ, rĩu ũrĩa ndĩreka rĩ, ti atĩ rĩu ĩrĩa twahinga nĩ ĩno program ĩno ĩrarĩho ya Kasomba, no tondũ polytechnic citũ no igua nĩ tũraheana kothi cia free rĩ, rĩu ta rĩu nĩ tũkoyana mweri-inĩ wa 5 tuoe ngurubu ĩngĩ nene nayo tũmĩingĩrie polytechnics, tũmaingĩrie polytechnic na tũmahe kothi cia free ũrĩa ũrenda. Ũndũ ũrĩa rĩu ndĩrenda gũkuonia nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa niĩ ndĩrenda village polytechnics icio governor angĩkorwo matirarĩha rĩ, Cireranagi atia? Mbeca ta ici rĩu imwe ikũhonoka iria igĩthiaga kũu. Ta rĩu citũ ta rĩu Kasomba rĩ, imwe tũtigũciroria polytechnics. Nĩwanyita? Na ũcoke ũmenye thirikari nĩ yanjĩrĩirie mbeca cia capitation. Mwana ũrĩa wĩ college polytechnic rĩ, gũtirĩ rĩu mwana ũtarĩheagwo 15,000 akarĩhĩrwo kothi. Nĩwanyita? Rĩu ona already nĩ njarĩtie na ministry na ngaria na PS wĩtagwo Desai na president we mwenyewe nĩ aendocirie ũhoro ũcio. Okay. President nĩ augire tuongererwo nafasi cia ciana iria ciothe iria ikoragwo polytechnic ciheagwo mbeca icio cia capitation. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũ make sure facility ũteithio ta ũcio wa thirikari nĩ wakinyĩra andũ aitũ, na ithuĩ tũkongerera mbeca citũ nini nĩgetha wa mbere tũ strengthen tũgũrĩre equipment polytechnic citũ, na ũngĩmaka mũno rĩu ũngĩũrũra tu Kiambu ũthondeke wende kũmenya polytechnic cia Kiambu ũrĩa cigana, rĩu gĩthomo kĩa polytechnic gĩthiĩte wega mũno. Na ndĩrenda gũkwĩra tũrenda gũkĩhe hinya mũingĩ mũno mũno mũno, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũno harĩ niĩ, tondũ niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũthire ũrathiĩ garage ũgakora ti andũ aitũ me kũu rĩ, ũgakora kinya ũngĩenda kũrũngĩrwo ngari kana spray ya ngari rĩ, na acio nĩ ũndũ wandĩkaga andũ aingĩ mũno wĩra ũyũ wa jua kari jua kari, ũgakoraga ti andũ aitũ. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩ maũndũ mamwe marĩa niĩ ndĩramũrĩka atĩ twabundithia andũ aitũ mawĩra maya ma moko ma mĩako-inĩ, ndĩrenda gũkwĩra andũ aingĩ mũno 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 megũkorwo makĩona wĩra oro kũu Kiambu, tondũ Kiambu kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũrahingũra industrial park by the way, ũmenye ũguo mwena ũrĩa wa Ndeiya twĩna mũgũnda ĩka 1,500 tũrahingũra industrial park nene mũno. Tũrenda anake aya othe magĩa skills ici atĩ nĩ tũramĩ launch mweri-inĩ wa mweri ũyũ wetatũ tũrambĩrĩria ũtanathira, nĩ tũkũmĩ launch. Nĩ hĩndĩ designs irekwo na nĩ tũrathondeka he bara tũrekĩra rami ya gũthiĩ kinya kũu industrial park. Na rĩu koguo nĩ ũhoro wĩ top gear. President nĩ endocire twĩkĩrĩrwo tũheo railway station ya thĩinĩ SGR, tondũ SGR ĩtũrĩkĩirie industrial park ĩyo itũ, na rĩu president nĩ atũheire railway station, na rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũradesignwo nĩgetha industrial park incorporate hamwe na railway station. Na ndĩrenda gũkwĩra tũrenda ithuĩ wa mbere twambe tũheane mũgũnda ta ĩka 500 free nĩgetha industrialist othe arĩa major Kenya moke kũrĩa gwitũ Ndeiya na mambĩrĩrie immediately, tũmahe 6 months. Mũndũ arega kwanjĩrĩria mwako tũkamũtunya mũgũnda ũcio nĩgetha wa mbere tũkorwo nĩ twagĩa na kũndũ gwa kũ absorb anake aya ndĩrenda matuĩke sobarĩ, ngakoragwo nĩ ndamonereria kũrĩa andĩkwo wĩra gũkũ maũndũ maya mothe. Rĩu koguo rĩ, ũyũ nĩ burani nene ndĩnayo, na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa twagĩrĩire kwambĩrĩria nao tu no kũmĩkia andũ aya aitũ soba, na ningĩ mũgwatani ũcio ũrarĩ guo mũnene wa ũnyui wa njohi ũkorwo nĩ wathira. Na niĩ ngwenda gũkwĩra we have succeeded ona okorwo ti 100%. Niĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ tũbaurĩte kĩndũ 90%. He kesi ĩmwe tondũ nyamũ icio nĩ ndĩcionangĩte nginya gũkũ gwitũ Kameme, andũ makiuga ũrĩa mũndũ ateithĩkĩte nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio Kasomba. He kesi ĩmwe we thĩinĩ wa hakiri yaku ũroraga ũguo ũkona ũyũ nĩ mũndũ ona angĩkorwo acio angĩ othe matigũteithĩka rĩ, ũyũ nĩ ndĩrona ũyũ nĩ ateithĩkĩte. He kesi ĩmwe ũguo we ũngĩrora ũguo wone? Ona ti ĩmwe ingĩkwĩra ndĩna kesi ta ĩyo, ona ndiĩ ingĩkwĩra ngiri cigana. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo nĩ mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona ũyũ ũyũ arĩ mũtumia wakwa mĩaka ta ĩtano kana 10, nawe rĩu tũciarĩte ciana nake ciana 3 kana 4, na rĩu ũyũ nĩ orire mũciĩ gwakwa nĩ tondũ wa kũnyua njohi, na rĩu rĩ nĩ arenda gũcoka tondũ nĩ arona nĩ ndarĩũkirwo. Na hĩndĩ ĩyo matitũrairie kĩndũ makĩria ma mĩaka igana ũna, no rĩu mũtumia rĩ atũraga hacũraga na ciana. Nĩwanyita? Tondũ mũndũ ũyũ rĩ ũkaigua mũtumia arakwĩra ĩhĩ mũndũ ũyũ athuguma nginya ũrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndagĩtũheaga ũteithio, no mbara no bunjo, na rĩu rĩ okaga gũgĩkĩa ndarĩ kĩndũ atũteithagia. Nĩwanyita? Rĩu ithuĩ nĩ tuorire na twatiganĩte mĩaka ta 5, no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũũ rĩu arĩũkĩtwo, na rĩu nĩ tũrona biũ nĩ arĩũkĩtwo rĩ nĩ ngũcoka mũciĩ. Ta njĩra rĩu ũndũ ta ũcio nderwo nĩ ngũkena atĩa, na niĩ ndĩ mũndũ wendete maũndũ marĩa mega. Rĩu koguo rĩ kwĩ makesi ndirenda gũkuonia Mohiki ukona andu mundu ati india kwira tanake ta acio angi maturaga matari Ya andu aria marahikania marekwenda kuhikania ukona kinya atumia wenyewe onake ri mbere yo ndangirahikirio na ndarĩ bata na family angi matigire kinya ciana atumia airitu ari na twana twiri anyuire njohi akirekia muthi twana twoirwo nĩ manyina mao na angĩ matirĩ na hinya wona mundu aigirira muciari cia murigo ri muritu wa ciana riu koguo kwina kesi imwe nditu muno na no ngende uke umuthi urure kuu tondu gukorwo andu aingi muno uigue urangi andu hau uigue Nduberi ni nguka gavana maundu maya mothe na mibango iria winayo gavana ri iranidi mbeca iranidi budgetary allocations na ndathoma maundu maria mandikitwo uhoro wigie Kiambu ri ngona atiriri kuratuika revenue iria murogotaga kana mbeca iria murogotaga mwita county government ni nyihite makiria na ngwiciria ni gicunji kia 50 harĩ igana. Ugacoka last week rä ndakuhårä ngä ũhoro ũcio ngathĩti ya The Star nĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa county ũgatuĩka kwĩna mbeca imwe itarĩ accounted for na maũndũ ma gĩthemba kĩu. Mbara yaku ya ungumania rĩ ũramĩrutia kana ũrarũa nayo na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ mbeca ici iria ũrenda gwĩka maũndũ maya maingĩ ũguo nacio rĩ nĩcioneka? Mbara ya ungumania ũrarũa nayo na njĩra ĩrĩkũ? Ndĩrenda kwamba gũgũkocoa revenue yongererekete gukira uria irakorwo thaa ici. Icio ingĩ nĩ ng'ano cia ngathĩti? Ĩ na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mwaka wa mbere nĩ yagũire. Twoka rĩ twoka nĩ rĩu ndacagũrwo rĩ nĩguo twokire tũkĩgũithia ma licenses mothe na nĩguo twokire tũgĩkorwo atĩ kũrĩ ma license maingĩ mũno matarĩhirwo. Indo nyingĩ itarĩhirwo nĩ ũndũ wa tũtia ona tũtia hotire kũ enforce mwaka wa gĩthurano. Mwaka ũyũ wa gĩthurano. No rĩu ndĩrenda gũkwĩra rĩu mwaka ũyũ tũrĩ tũthiĩte wega mũno mwena wa revenue na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kũringana na projection ya mwaka ũyũ wa 2018 2019 ndĩrenda gũkwĩra tũgũkorwo tũhũrĩte figa iria ciothe cianakorwo kuo kinya iria cia former governor nĩ ahetwo recommendation ya kuonania ũrĩa arogotete mbeca no nĩ tũkũhĩtũka kiwango kĩu rita rĩrĩ mwaka ũyũ. Rĩu koguo ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ onongorwo kũrĩ o kesi icio cia ufisadi ndingĩ overrule tondũ tũkoretwo na mathĩna ukaigua kũrathiĩ no ũririkane atĩrĩrĩ Kiambu nĩ kaunti nene ĩna aruti a wĩra makĩria ma 8,000 as we stand. Rĩu koguo no rĩngĩ gũtingĩaga tũ element tũngĩ twa andũ matarĩ ega no nĩ tũrathiĩ na mbere na njĩra nene mũno kũgeria gũ catch up nao na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩona ripoti ĩrĩa ĩraheanirwo tondũ yake niĩ nĩ ndapresentirwo ripoti ĩyo nĩ andũ anti corruption ndĩrakwĩra onongorwo kwarĩ na ũhoro ũramentionwo nĩ tũũndũ tũnini no gũtirĩ maũndũ major maramentionirwo na koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kiambu mwena wa ufisadi nĩ tũthiĩte wega mũno na kwĩ mawĩra maingĩ mũno mũno mega mararutwo Kiambu ũngĩthiĩ mwena wa kinya mwena wa barabara twĩna barabara twambĩrĩirie gwĩkĩra rami nyingĩ ta rĩu Ruiru nĩ tũrekĩra harĩa hetagwo Rainbow nĩ tũrekĩra rami waigua no ĩyo nĩ ĩrarĩka ĩtigarĩtie kilomita 1 na kĩndũ nuthu na nĩ kilomita 4 icio. Haya nĩ tũgũcoka nĩ tũrekerie kũrĩa Gathanga nĩ tũgwĩkĩra mwena wa kũrĩa Kamĩrĩthu nĩ tũgwĩkĩra mwena wa nakũrĩa gwĩtagwo Kĩhururu thĩinĩ wa Kabete nĩ tũgwĩkĩra rami mwena ũrĩa wa Thika nĩ tũrekĩra kũndũ gwĩtagwo Macengo gũkũ taũni ward ĩno ya hospital ward. Tũkoretwo tũgĩkĩra rami kũndũ kũingĩ mũno nĩ niĩ nĩ ndekĩrire taũni ya Gĩthũngũri rami na ndĩrenda gũkwĩra nĩ ngwĩkĩra bara ĩyo ya gũthiĩ Kambũrũ umenye Kambũrũ kuma gũkũ Gĩthũngũri ũgerete Ngoci na kũrĩa Kahũnĩra barabara ĩyo ndaugire no mwaka tũmĩkĩre na ndereire andũ. Haya ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩ mawĩra maingĩ mũno tũraruta na tũgwĩkĩra bara na rĩu koguo rĩ okorwo nĩ maramu tũkoretwo tũgĩkĩra kũndũ kũingĩ mũno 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 twĩkĩrĩte makĩria ma kilomita 300 marami na kwĩna bara tũra launch kamũira ũthiĩte na mbere rĩ function yaku ĩranjĩrĩria thaa cigana? Actually rĩu ĩkwanjĩrĩria thaa ithatũ. Thaa ithatũ no nĩ ndĩragera gũkũ gwa Kameme Radio he ndagĩka ikũmi tu ikũmi tu nĩgetha ngũrie ũhoro wa barabara ya nĩgetha ngũrie ũhoro wa karĩma ka Gatamaiyũ. Kau nĩ karekĩrwo rĩu ona tũkorie kau kena contractor kau kena contractor nĩ ũkuona nĩ ũkũnjĩra. Nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Shamba Land Agencies kamũira tũikĩirie hanini tũrĩ ona gavana haha.